Ngwiraga ukimona no witikie ngumo ndaigana mwene nigio ngwiraga ndukanarore mundu uthio ni tondu ahota kuira githunu utari uramenya no ukomaga kuu. Aya ni njamba njega muno makiria. Thengio muno ni Gen Z ciratu irabururuka guku igatuma muthamaki agetoro. Kenya menekene mbeca nitugukwaria tondu na heshimiwa na ni muhotani witu wa ikereka ria mbere kuhitukira *317# ikire gatagati ga ciringi 70 nginya ciringi 1000. Muhotani witu hihi egwitwo atia? Muhotani witu wa ikereka riri na hihi acagura box iriku? Kuhitukira *317# jetirire muhotani menya no aletwo Jacinta Mobi namba yake rigitie na 414. Mobi, hello. We mwega? Wega muno. We mwena uriku? Kai, ndi mwena wa haha Tharaka Nithi. Aya, Tharaka. Aya, ni atia wikaga kuu? Uko ndi mwendia mukawa. Okay. Ndietaga gibanda haha ni ndirenderia andu wa mjengo, hena mjengo urakwo haha. Nikio ngirokeire gukihariria gacai na gacuru. Ni weka wega. Ni wiguite horo igie box? Ni wekira kindu kuu hihi? Ndekira. Cigana? Ndekirite 389. Wahota na kihihi? Ndake ngwire ndacinda 300. Nice one. Ndare thomia toe ma kai mwatha riu andi ukiga mukawa munene nema. Riu andu magikiuga ha Mobi we kimukawa kinene githaka. Ni kiega biu kimodernize kiega biu. Tugeithanirie Tharaka ni twakena. Thengio ngumageithio othe thengio muno murathimo. Amen. Kuma kwa Mobi Tharaka tuke haha DSM Place haha Kijabe Street na nigetha tukorwo tugigicira tukorwo tugikiaraniria tukorwo tugikiurania meri matatu mega mainie maria marathie na mbere. Ndirona ngatheti cia umuthi maundu maria ciikirire urito ni ndeto ndakuga njegai ndona ngane nguhitia ndirona mwasimu wa Kang'ethe ti njoru. Tuna mwasimu alize rucini rwa umuthi thiini wa studio citu kuma kuri mwena wa Kenya ni tugukorwo tugicira nake na tuna mwasimu wa Kang'ethe kuma Kang'ethe kwa nyiniko kuma kuria Ngewa ni Kiambu kuria kurutagwo mwiruti na thiku ici ndio kana kuragwo mbuka ni kwega no tukwaria twakinya hau no twambe twarie cia bururi. Karibuni sana. Mwasimu Alize no andaire ndimenyaga niki kwerwo atia Murang'a? Murang'a ni kwega. Aha. Ni kucokia ngatho muno ndacoka rĩngĩ kwa Kameme TV na nyambe ngeithie aikari a Murang'a na muno andu akwa kuria Kinyona Kigumo constituency na heane condolences ciakwa kuri family iria irari na mutino kuria Gacoco, family iria iroragirwo muciari uroragirwo mwana aracoka aroragirwo mwana uria urari muragani aracoka aranyitirwo mwana uria maranyitanire kuragana na koguo ni ngwenda kuhe muciari ucio condolences ciakwa aciari acio na ikari a Gacoco na ndimere ni wega gugikara thayo. Thank you very much. Ni guthaine na riu. Ni guthaine na ni undu tari mwega na no kuria andu magerie guikara mendanite tondu ungiruta muru wa nyukwa tunginyitanira turute muru wa maitu muoyo ni kuonania twina gathina na kwina thina muingi thiini wa itura na ngwiciria andu megukiendwo kwaraniria na mamenye indo cia guku thi ni cia guthira. Thank you. No ramuhesh. Mwasimu Kang'ethe kwerwo atia? Kutie na uru ni kwega. Wa mbere njuge ni thengio ni guka guku rucini ni ndire na uru ndi mwega muno kiuga guku ni mucii na ndugu ni makinya nginya haha tukinyite njire andu Ngewa ni thengio ni kuhe kamweke karia makoo mahete na ngurehere ngeithi ciao Ngewa na Kiambu handu hothe yaruma njoke njuge pole gwi family cia andu aria marakuiriirwo ni rika riri ritu ria Gen Z tondu ni mioyo irorire nigetha tuhote kugia na maumirira maya no ni uhotani
and congratulations to every brave soul irathire guku bara iratuhe hotani uriku uyu tondu tigane ikinya riao ndakora rĩona ta ona watorio Gen Z ona nie kwanza haha ni ndirakenire muno ira na andu ani marangenirie na makinya maya reke njuge ti makinya ma kuthukia bururi ni makinya ma guthondeka bururi tondu kwiragwo kiguoya kiinukiirie nyina good aya no reke Mheshimiwa Liz nona Gen Z no rĩrauga Ewa ni rakenire muthenya wa ira president arahatire ndudu ya minister aramainokia mucii othe mundu uratigirwo no mundu witwo prime cabinet secretary na ngwicira gitiwe tondu agitikiria kinyitire kia prime cabinet secretary tondu ko ni kia foreign affairs magira githire othe makire hamwe wanu waku ni uri kuiguriririe ikinya riri ria president guga president ni arakinyire ikinya riega ta mutongoria wa bururi na ni kuonania ati mutongoria witu wa bururi ni arathikiriria na ni mundu ungienda kunyitanira na kuiguithania na andu na kuigwa haria mukayo wa Wanjiku urokira tondu Gen Z ikiumira barabara ngwiciria no kiriro kiria kirari na Wanjiku kuria macinani na marona ni wega o magituike mugambo na noigwa ni maugire riu ni mekwenda baba aikare mucii o matuike mugambo wa aciari ao na andu akwao na koguo ta munene wa bururi ungikorwo niwe head of the family ukire wone ciana ciaku ureire ka maundu ni umagaire migunda na haria wirite mundu arime wamwira arime bebe aroka akahanda mboco wamwire erutanirie muthiathi ukora handite gakuota muhande eke imwe ukona mundu ucio ni aragugucia na thutha no mwiroreri na muguri ni etereire gukagura na kuona na koguo Gen Z ni kwirorerera irona haria twiragwo na kiria twiragirwo tita tugakiona na riu uri ithwe tungika no gukiubira twire baba itu niwe muthamaki wa bururi haha tiho twaugite na haha tungithio na guthuka na koguo njuge ikinya riria president aroire ta mutongoria wa bururi na aroire ta mundu kwendera bururi uyu wega tondu rimwe mundu ni endaga ona nguo mundu ni acenjagia ona mucii mundu ni ugaga ni nguthamia nyumba ino ndimitware haria nyone wagiriru na kungikwa kwina muiyuro munene wa mai mundu ni endaga kwambata haria iga iguru nigetha ukihote kurira mai koguo ni itua riega president arikire nigetha tuone ikinyukia na guthi wa nambere uria twirire bururi and actually ni ndi umwe wa aria mathurirwo na kiama kia UDA ndi umwe aria very strong kuga ati thirikari ino yahenetwo ni Ngai thirikari ino ina kioneki na koguo munene wa bururi angikinyone he mundu kugiririria kioneki giake gikinye ena rutha rwa kumweheria nigetha we ahingie kioneki giake thank you no wega muhes tugiuka na nigetha utuhe muwoni waku urinde to ino ni ndona ndege katuni ndakona handu muhiuko na ngungena ni gakuriganire ta twikirire katuni kau na nigetha nigetha tuigue Mheshimiwa Kang'ethe ndu campaign muno yakire ya Hurubaru kumbe no yogoka ite andu ta twikire katuni kau na nigetha twirorere haha na mwiroreri amenye niki turari uhoro wakio ati Ruto aramaikirie othe Hurubaru eri niyo marasurvive umwe arahurira ngangita mugongo eri marakuirwo na ng'ong'o cienge marakuona Hurubaru gatuni gaka ri ni kionereria kioria hakinyaga handu tukenda ugaruruku wa maundu kihumo ni kengwire twanjirie thirikari ino twina mieri 20 njiraga andu maita maingi twathuritwo mieri 60 no akwire Mheshimiwa mwenzangu tutigetie thaici eko ni 60 tutigetie 40 mathaa no guthie marathie tutire na mathaa ma gucoka na thutha ni kurora mbere koguo gutiri hindi urathie ugakora cabinet mugima cabinet minister mugima by now uhoro wa NHIF atumia makomage thibitari makigia ciana matirahota kuriha rinda mama we utwanjege gutwira ihi henya muturarehe ni twanina mwaka kadi yerehagwo koguo gutiri hindi na wewe mutumia na aya ni atumia mararia thina thibitari koguo implementation ya agenda itu twi Kenya Kwanza tondu na ninde wa Kenya Kwanza executive ithu turi ateti implementation ya agenda ni aria niyo marehokeirwo no kihumo hingo ciothe mundu uria wihokeire a implement agenda angikonda implement agenda uria kwagirire ni kabo ikite atia umweheretie tondu
gikuo gia siasa giko kihiana gikuo kia nugu gikuo kia nugu gia kinya mite yothe ni tenderaga mutito-ini riu uyu nake arenda akuraga ithuothe ni orage ateti kuma president kwaruruka koguo kaba wambite umarute urehe andu angi ngwenda gukwira atiriri kihumo nigetha nguhe genesis ya haha ti undu mweru 19 years ago ni history yesokera Kibaki aingatire u cabinet yothe no wandu aria maingatirwo no umwe wa aria maingatirwo ni president witu Ruto niguo ithe ndari thiini wa no aria mainukire ni aria mainukire ririkana 1992 Gen Z ri Ruto ari Gen Z wa AK92 agiko no ririkane ithe tiwe waruagirira Moi wa AK92 Ababu na Mwamba uyu wa minister wa youth uyu ri ungiririkana ri ari youth affair wa ODM hindi ya Raila niguo ingirire no horo wa youth koguo kiria meka ri thirikari ni sura ya cenjia na rika ria cenjia no mutugo no uria riu kiria gwa cenjia bodo ni atirita riri youth ino yo ya ikinya makiria moria aya moete na niguo wega tondu wa riri kihumo ta riu turaria horo wa gatiba ino na maita maria njukite haha kihumo ni ngwirite hatiri bata wa gukoragwo tukieririria gatiba gatiba tutarahota gutaukwo niyo na gatiba tutarahota gwika atia ku implement sama wa gatiba kana spirit ya gatiba ni gukorwo implement kihumo sama wa gukorwo wi muthuri wa nyumba ni gukorwo kimenya ati gwaku ni urahota kuhudumia kana we responsible na muciĩ waku no ungikorwo we wi muthuri nduri responsible hatiri bata wa gukorwo wi hau gatiba ino twaheirwo ri twina kindu gitagwo chapter 6 of the constitution kihumo tha ici ona mwana wa bai ni oi uhoro wa chapter 6 of constitution tuminite tugite chapter 6 in fact oge apply wira ri ni uthia IECC he certificate yeho tugura IECC turihaga mbia nigetha oneo certificate yo ri ikoragwo in line na chapter 6 of the constitution no kihumo hatiri bata watukoragwo na chapter 6 ritwa no twakinya ni kuthurima andu aya na kumahe mawira ri tukamba kurira chapter 6 tukaigara kiambe ikare haha we wambe wone wira we wandikwo ri chapter 6 ni tukanjia kumihuthira thiini wake wi wira-ini chapter 6 riu ni rute wira turore ako mundu na corruption ako ni watwendeirie fertilizer tiri ri tiga gukorwo wi giti-ini tutirabatara guguthurima we niwe wi giti-ini tariu reke ngwire kihumo ngewa tha ici ngewa yakwa ni responsible na ngewa mwana aripirwo 2 weeks ago hau uguo handu na hau thutha hau ngenia kihumo ni ndire muthigari ndiathire nginya thibitari ndiramugira because they obligated ni ndi mheshimiwa ni nie mutongoria wa itura ririko riu ona ungikorwo ti wira wakwa they obligated gwika atia ndirahakikisha mundu ucio ni anyitwo mheshimiwa haha ni waigua ena kieha kia andu marakwiriirwo we responsible na itura riu at that given time no tugutingituika atiriri kihumo ati tondu wi murata wa president we chapter 6 e apply gwika ngethe no twakinya kwirizi ri itige gwika atia ku apply ati chapter 6 ika apply kwi governor no chapter 6 de ku apply kwi minister koguo it should be applied all out yes Muhes gwiciria atongoria rimwe ni mariganagirwo haria makiumite na ngamakinya handu makagia na makanunurika ingihuthire ritwa riu ni tondu kwi hindi turakinyite handu andu a makaneka ta matangihutika ndie kana nio tukuga ati ni kanua werira ati nio mekinyia ha ni kurika kwi turana nginya thina wa maguta muno be minister mwatuire twenje ithima cia maguta gwitu ni turakinyite handu no makona ta gutari undu nio meiko kana ni kuonerwo ni Gen Z gwenda kuga andu ni makinya handu power etagwo power ni iriaga andu na ngwiciria aingi ni marirwo ni power na makiriganirwo otogwo katuni kau gatunia munene wa bururi agithie kumaitirira na njuge wa mbere tungikorwo tuguthiaga thabari na nie ndereba wa hurbaru iyo kana nie ndereba wa ngari na fiu andu aria me haria me thutha wakwa no nio marandeithia kuingiria andu no nio makinyite kuguru haria nio marahuhura kuguru nigetha ngari ndigathie
wa mbere nĩ itha ume we uthie na niguo munene aronire handu hanyu methie ni nĩ gũitĩrĩra ngũmaitĩrĩra ni ndironire waziri Mbugima waziri appointed waziri wanakorwo thirikari-inĩ akiarĩria bishop wakwa wa kanitha wa Anglican etagwo Bishop Ng'ang'a na akĩmwĩra bishop niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twariganĩte anga ndwĩrĩga kũnyona anga ndũmenyete tondu gatambaya karĩa wona harĩa ti gacibu gatambaya karĩa nĩ bendera ngwĩciria power ikinyaga karĩa mũndũ ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ona we authority-inĩ yori ona bishop wa kanitha rĩ na nĩ bishop muheke gĩtĩo rĩ nĩ bishop watũcabire na gĩtuĩka retired rĩ nĩ wamwagira gĩtĩo that means angĩkorwo nĩ ekwagira bishop gĩtĩo rĩ Wanjikũ ũrĩa wĩ hau akwagĩrwo gũtungata mũndũ ũrĩingĩra obici ĩyo ekwendaga ũtungata na hĩndĩ ona ndona njĩra twĩhithĩte na haha Wanjĩra kĩng'ang'a-inĩ na nĩ kuonania atĩrĩrĩ no gũkorwo mũnene wa bũrũri agĩthi kũmaitĩrĩra rĩ he handũ marakinyire tũkona ta marenda kuona ta maigananire. Number 2 andũ rĩmwe nĩ monaga ta mateithirie mũndũ na magũteithia wakinya harĩa mũndũ arenda gũtinda akũnyitĩte tegũgũita ngingo ona ndũngĩhota gũtongoria ona ndũngĩhota kuga tondũ nĩ twamũteithirie nĩ twamwĩkire no ma nĩ atĩ mwamũteithirie nĩgetha ahote gũteithia koguo mwarĩ ũteithio wa gũteithia mũtindĩke hurumbarũ ĩno ndĩkaharagane na ndĩgate mũndũ onao ndĩgate kĩoneki ona kĩrĩkũ ĩtigĩrĩre maũndũ marĩa nĩ makinyanĩra koguo ngwĩciria he handũ makinyire makĩnyitwo amwe makĩnyitwo nĩ power gatagatĩ-inĩ kao gũtingĩkĩaga andũ matungatĩte na gũtingĩkĩaga andũ mena itĩo no harĩa heragwo atĩrĩrĩ tũguta tũnini tũngĩitĩka mboco-inĩ mboco we thũkaga yothe niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia arĩa aingĩ kwĩnao gatagatĩ-inĩ kao tũngiuga nĩ marageretie no wone mũndũ nĩ arageretie o ikinya rĩrĩa arakinyĩte no kwĩnao mararĩtwo nĩ power ndĩmũrie ona korwo no nĩ president wa bũrũri ũyũ rĩ nginya hau tũrakinyanirie rĩ nginya ciana nĩ cirona he handũ harahĩtana rĩ ona nĩ ngũitĩrĩra ona ithu macinani andũ arĩa matũthurĩte mwahota gũtwarana na mũndũ mũtwarane mwakinya handũ wone mũndũ ũyũ handũ ha kũndeithia thiĩ na mbere mũndũ no kũnginyĩra aranginyĩra rĩera mũndũ no nĩ ugaga kama ni mbaya reke rĩu niĩ ni focus thiĩ harĩa mbere nĩ ngahota gũtarĩria Wanjikũ ndigũkorwo atĩ we ngĩgũsecure wĩ ũmwe na nde arĩa aingĩ ngũkenie no niĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩingĩ ngoro nĩkĩo kĩrau rĩu mũnene wa bũrũri eka mathabu make nĩ mathabu mega akona niĩ gwĩko na no korwo angĩta kamũcamania arore nĩ ekũrora ona harĩa ndĩraitĩrĩire rĩ mũndũ nĩ akinyaga orokorwo rũitĩrĩire harĩa hakĩrĩ ona ĩmwe njega ĩrĩa ndĩ nguoya njokie mwena ũyũ ndirauga atĩ nĩguo kwagĩrĩire na ndingĩ advocate atĩ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka no we ta mũnene wa bũrũri nĩ akinyĩte handũ akamamenya na akamenya ũyũ. Number 2 waziri nĩ magĩrĩirwo kũmenya they are not politicians actually they are managers they are the CEOs nĩo marahota kũ-guide na nĩo marahota kũrutithania wĩra na accounting officer ũrĩa nĩwe PS nĩgetha mahote gũkinyanĩria ndeto ya president no tũngĩkorwo niĩ ndĩ mwanasiasa ndĩrang'ang'ana na microphone na gũkũ na wewe waziri ũteng'eranĩtie na microphone nĩgetha tũgacindane no wĩ igũrũ rĩu ũrĩkĩ deliver bũrũri rĩ manager wa ofisi yakwa tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩng'ang'anĩra nake kĩmero niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmera nĩ ndĩramũmathĩire budget itũ tũrahĩtũkirie hana ũũ nĩ ndĩramũmathĩire nake agakorwo macinani kũmera ndagacerĩa rĩ nĩyo mũhecimiwa augire gwĩka na tũkambĩrĩria hĩndĩ ĩna no angĩthiĩ handũ itũra agatũreraga andũ nĩ tũra implement ũhoro wa kandi nĩ tũra implement ũhoro wa kĩndũ fulani ũhoro wa wandĩkani nĩ tũgwĩka ũhoro wa maĩ nĩ tũgwĩka andũ nĩ makinyaga handũ makanoga ona mũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩwe ngũtũmĩte ani represent andũ makaiguaga rĩrĩ no inegene rĩkoragwo akwĩragwo atĩrĩrĩ kwĩrĩrwo ti kũheo koguo andũ makinyĩte handũ makerwo bakona atĩrĩrĩ rĩu no kwĩrĩrwo twĩragĩrwo gĩkũ twarĩ tũheo na akiuga gũthekio ti kwendwo no gũthekio tũrathekagio okay rĩu twanakinya hau tũgĩthiĩ Mheshimiwa Kang'ethe ngwĩciria andũ aya nĩ mararĩ thĩ yao ũtonga mũnene ũtangĩtarĩrĩka kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ
then ona majezi maroiga ndu mekwenda nginya andu aya makorwo magithuthurio after kuma mabici aya we woni waku ni uriku iguru rigie ndeto ino turaria na no githomo tuthome ithuothe nigetha tukimenya ati mathi ino ni ya Ngai na kiria wina kio ni mwathani ukunengerete ni matinga jivo no he mundu ukunengerete gagitwo ibendera nigetha ndukanae kuirangura ugagikora waibeirwo mbandaya. Okay, ndina mbeca iria gukunengereria tukinyikirikire kariri ria thaa igiri na nikuhitukira njira huthu muno makiria hinya star 317 hash star 317 hash ikira gatagati ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 cagura box imwe hari box icio ithano na wahota kwihotanira nginya 500 ni star 317 hash cagura box imwe hari ithano ikira ciringi 70 kana 1000 in between no wikire meri matatu manana kenda 1000 kana ona ciringi 8 no wihotanire nginya ciringi 500 tukinikire ithaa riri muhotani witu wa keri ni ngumuna kiria kiri giake tugithie na mbere na ndere Mheshimiwa Kang'ethe ino ona kuri muriga atiriri ni maragitigirio wira no kuri andu matara feel anything ni tondu wa ungumania munene uria marakorirwo mahaya mbeca andu amwe makaragia nginya gune mbere ya andu mogaga mutige twire twagirwo gwikiraga atia aikonde kira mucibi wa 400 ni mwambia gu complain na ta ya gripote kaja mugaga gwika uguo gripote ni turakinyete handu tukoiga ino thi ni ta itu reke ngwire kihumo gutiri kindu kiuru tugithoma tweragwo aria riu twathomeirio teti tweragwo power collapse absolute power collapse absolutely ati siasa na power no igire mutwe ikuhingice we wicirie we Ngai ona uriganirwo mamu wanyu uria waguciarire we mwene wonage uyu riu ni kungiarangia udungi gwire witu guku mu Afrika na ni ithuĩ twina thina andu aria me siasa-ini na ni acio riu uragweta ati mundu uyu akinyete handu akona it is our time to eat mundu arathi kanitha-ini kihumo na ni wega tondu turakiona ugathi kanitha-ini kanitha-ini amathie he mundu urarĩire kanitha-ini iyo he mundu ukite kanitha-ini maguru matheri he mwana utarathoma kanitha-ini iyo mama na ndiraiga kanitha ni njuru ukera andu hura iruhi 1 milioni makahura he andu makaugiriria magakira nginya makanoga cigakinya 20 ukaiga 20 unginake agoka na bagi igireire mugongo akuite bagi anyitite na ni CS uguo na barabara iria ni CS na kuria turagera ni marima akera andu akanyita uguo na kondo uguo ni mamilioni akuite mathimanage hinya no rutire ici turacokaga haria Moi ari na ni wega tukeranaga makihumo gatiba ino twinayo ri na ni ngwirite na ni njokaga hau ni njega na ni njuru njiraga andu aria mathurite nie na ndaona kamweke ni ndimwiraga na tariu gatiba ino ndiagirwo gukorwo ya bururi uyu witu ni gukobia twakobirie bururi uria twakobirie kuma kuri guo ri wa US ri wina miaka magana maigana ucenjetie gatiba maita 46 oguo ni tuninete miaka 10 ni twagirirwo turania atiriri giti kia uma ni repure milioni 76 ta cia kia bure o constituency milioni 6 ri ni kisire cireka giti gia senatari niki gikireheire bururi uriku giti kia MCA kiria ithuĩ twina kio na Madam Liz niki gikiria andu angewa niki gikiria andu akanyuma Murang'a giti kia governor ri miaka 12 riu ri niki giki tutangikinya hau twambe tutithie irima riri turi tuguthie na mbere na kwenja ni gutiri kindu kiuru kuhumo ta kwamba kumenya ta riu reke ngwire kihumo murwaru wa cancer athi thibitari werwo stage 4 ndagitari stiamba akurania tukwamba guguthinja ciamba kurora ni cancer iriku nigetha manjie treatment no ithuĩ rĩu thĩna witũ rĩu haha tũrĩ o president arekire ni arabutire andu no ararehea maraika
arareheo andu me bururi uriku uyu no ni technocrats ni turehe andu matarari siasa-ini eru biu no riu naguo niguo ngugaga haha nja na ni twakorwo tukiaria haha nja tukaiga atiriri twatigia miaka 3 mundu ucio ni oke ena mieri 6 yago igwika orientation ambe amenye wira twina budget ingicigana igiri koguo budget ino neno enge niyo ya kuruta wira ni getha riu ukirikia implementation ya program iria uragikorire ministry-ini yaku koguo ni kuga tungia kwimenyerera bururi uyu siasa ici cirathako ni cirahiana ni ithako ringi muno no twahota gukorwo ati ithuo na development iria turakomba mbia ni getha twike ri tutikuhota gwika atia ku achieve tari ukiumo ni getha tuthie kiuria kiu kingi barabara ya Thika Road na ni njui niyo tugeraga ithuothe BRT system ici ciakirwo ri na ni ucionete we macuma maya mekiritwo ni wega twirwo atiriri thiini wa ministry ya transport Uhuru abudgetete milioni cigana ciakinyire ha contractor uyu wagire gwikira mabati tukinyetie ha procurement ya bathi ici cieha kihumo ni wega twirwo atiriri tha ici macini ici cia procure hindi ya Uhuru cie thiini wa level 4 level 5 hospitals ri ici cia kimo ici cia dialysis ri ni uigua cieturukana na gutiri mundu wa cooperate ndagitari ara marakoma nja wa ministry ya health ri gutiri mundu ungi operate macini yo West Pokot ni kuri twagiriwo ni twirwo atiriri macini ici ri mundu uria waheirwo kandarathi ya kurehe macini ici ri ni arihirwo njigua marihagwo o mweri tondu yari roni riu rwakinyire ha tondu tariu reke ngwire Kiambu County turari na 7.9 billion pending bills thirikari nene niyo rero niyo ikitegere ona niyo ratuma andu meyurage nikio economy ikite atia ni tondu wa pending bills kihumo ndwagirwo ni guthii na mbere na kukomba wagirwo ni komba ku DTC uriho ici nuthu nigetha wanjie guko kihumo ndungikomba sukari ndungithira mbere na gukomba thiri wa sukari ni itha mwambe mutige kunywa sukari kwanyu kana munyihie munyure wa sukari ako munanywa kilo munywe nuthu kana kuota no riu thina uria twinaguo haha national ukore mubunge ithuĩ twaingĩra gĩtĩ-inĩ na mheshimiwa nĩ agũkwĩra twarengirwo kĩndũ gĩtagwo sitting allowance ya bunge nĩoĩ 360 auna aya makĩrengwo national no twĩ thĩiniĩ rĩ aya maracokia nĩ maracokire sitting allowance ĩretwo night allowance hĩndĩ ĩno ũrona magĩikara ũtukũ andũ aya ndiragĩrĩirwo gũkorwo atĩ o nĩ maracokia nĩ tũrengwo niĩ na njugaga mũcara nĩ ũrengwo tarĩu reke ngwĩre kĩhumo nĩ twĩrane ma korwo tũrĩhagwo sitting allowance ithuĩ ndathie bunge ira ndirari bunge covet mundu wa KRA ya Kiambu Revenue Authority Board turathondeka KRA nigetha tukihote gukinyia WSR nie njagiriwo ni kurihwo sitting allowance ako ni 5,000 ndihu 5 yinuke if we want to take this country in the right direction no mitugo no ati twikiragirwo allowance cia 200,000 ri ndiga ati ni uru ni ndihu no riu ri nigetha bururi uyu kowe na hamo ni njega o uguo ithuĩ turarengwo ri ni twamue bururi uyu ithuothe twiki atia turengwo misara nigetha misara no kihumo tutiagirwo ni turihe mundu 20,000 ndagitari muheshimiwa wi haha bunge na wira wake ni guka mathaa 3 arihwo 1.5 it is not good kwina na kuiganania kwa maundu na gutikage mwana na riana yes muheshimiwa ngucokirwo hau tuma na muheshimiwa Kang'ethe uhoro wigie ihinda riria turakinyite hindi ya ati ihana tari ya kuoya kiria gitigarite na andu aya magikara muturire wa guitanga mbeca ona matiramaka even the members of parliament ni turona andu maraciaraga metha-ini mbeca manoti ngai ukuga na ariko ni 1,000 tu nengerwo uko ni turakinyite hindi muheshimiwa yani tukona andu makona tario moi siasa kuri andu ari angi na otoguo iga ni cabinet secretaries amwe ageni ya bunge no matire taraikara muturire uria twari wa hurubaru ngwenda kuga atiriri kirikaniro kiugaga onia mwana njira nona nene handa kauma njira iyo naguo utongoria-ini ni ritano rikoragwo ritanitwo na nyambe njoke haria MCA mwenzangu auga thini wa cabinet gutiagirwo gukorwo na wanasiasa but umuthi ngithondeka thirikari yakwa if today I become a governor kana president wa bururi uyu ndingiuga ndiguthondeka na njikira wanasiasa but ni gwikira andu magukorwo mari uteithio one
mundu wanatungata thiini wa bunge ni akoragwo akimenya Wanjiku aiguaga atia, ni akoragwo akimenya ende ndirathia macinani ri Wanjiku arendaga ki, hindi ndirekaga koguo ri no gutiunaga ukamenya atiriri riu ndatiga gutuika mwana siasa kiria giothe ndiraiguite Wanjiku akiuga ri riu nguthi haria metha-ini njikarage na president ngamuteithiriria ngamenya haha tukuga tondu kiria kirite andu rimwe ona nene ni magaga kwenda kwirwo ma na rimwe mundu ungitura na ciana cirakuhurira ruhi wona mathi na kuu munene ni kwega maundu ni mega munene ni tuthire ni tuheanire milioni 20 ni kwega no in real sense ni kuhia kurahia na nie haria ndironire munene witu aratigirwo ta mundu watigwo wiki ta mundu watigwo thie ucokio hau urauga uhoro wa cabinet no ucoke uhoro wa bunge abunge aya ri hindi ria maraukite na kure macinani ri na mundu agagiuka akaruta kana akeka uria areka ri ona hindi ciothe mararugamaga makauga ni ndumirwo ni president ni ndaruta milioni yakwa imwe nake president ni ekundumite milioni 2 of which rimwona president no akorwo akihurwo haro itari yake tondu na ndanona andu mararugama makauga milioni 5 ngutumitwo ni munene wa bururi na ringi ona gutire handu ukumutu no tondu ni urenda kumukenia ri ru no nginya urugame urute milioni 5 no we ndunamenya atiriri watiga wa muhaka giko watiga andu makiuria atiriri ike mbeca ici irutagwo ku njoke njuge ringi ona unini ni turenda Gen Z na ni turenda unini ni mwega no ngono unini no gitwekaga over excited tutanjira atiriri twanakorwo na president ni ndakurereire at least ndakurereire Kibaki wega na onokorwo ndari o munini ni ndironire Kibaki agiathana ni ndironire Uhuru agiathana ona ndona munene witu wa bururi agiathana ndire ndona even the current president akuwete milioni 20 ati athie handu akarute ni kuonania atiriri ona ciana ici ciake ri tondu ni ciana ciake cia siasa ri ni ciakinya handu magakuhuthira wisdom tondu no wende gwika wega na ni wega guteithia kanitha ni wega guteithia andu but wathie kumateithia atia mbeca ici ri kaciraumire ku andu no kurira mararira matire na irio andu no kurira mararira gutire na mbeca ici twakuana nginya ngunia ri twaruta ku twatwara number 2 umuthi ungihota kugura ga chain ga ciringi ya 10,000 ri seriously 10,000 ona tiga guthi milioni 10,000 uguo hituki uguo hare uguo ona muikaro wa Murang'a ni agirwo ni kunjuria ai muheshimiwa waumaka ngiri warugo rimwe wathika 10,000 warugo ringi riu ona no wathika 100,000 njire andu aitu ni wega ni turauga ni tukwenda gucenjerio na andu anini ni ega no andu aya ona mareka uguo ri ti ati makiria kuru ni anini no andu anini njurie ni unini wa magia wagia bururi wagia president na wale anini muno mona atiriri na ngaharia ni hakoragwo kindu ni nguga hena gathina number 2 taru nie thiini wa Murang'a county governor wakwa tugithi kuhitukio ndu twambaga guikara thi na tukaiguithaniria ati ni twiganania ward ciothe kigina kiria kiaheo kinyona nikio kiaheo hau hangi okorwo he kanyamu karia president etigagiria kana governor etigagiria nikio giaku tondu governor ni akiri na ka budget gake kanini hau nie ni ho ngukorwo ndi murata wa governor ndi murata wake wa guthi kumuhurira marebe na ngithi kumuhurira marebe ngithi kumuhoya onake ni arona na mutumia ucio na muiritu ucio na mwanake ucio ni arandutira wira ona ingimuongerera hena kaundu karekika no ndingikorwo ati ni ndihokeirio gwaka bridge taru ndirakire gataraca kia handu hetagwo kwa warimwe umuthi ingithie njire governor ni ndenda kunyitithania Kiharu na Kinyona tondu he andu tunyitanaga na Mheshimiwa Ndindi ni akuona na tubesa turia turahetwo Kinyona ti ni ndirakire tondu ni contractor agiakire no contractor ucio ri ni ndirari na ritho ria gutigirira ni aruta wira mwega koguo governor ni ekuona no governor umuthi angigwa ati ni kurethirwo gataraca na gutire gataraca karakirwo no riza ararugama na kwao macukuru na makanitha-ini akaheana milioni 20
ona gavana we wiki no abe orie kai haha thiaga atia ni njuge o haria tugire andu aria ona no menda gwitirira munene rui na macoka wana siasa riu twanegena mamutiga wiki aya waziri nao makira mamutige wiki ona wewe munene wa bururi utigitwo we wiki ri jezi ni oyoka riu yoka gukuhonokia no yoke gutindikite no nginya we barabarie ta muthuri ndagika imwe tugithie break kiumo ungirora gwitu Kiambu na ni wega tukoretwo nawe ha uguo madam Liza Waiga gwitu kurakinyite handu kihumo nduramenya kana ni siasa ciekuo mundu aroya ndege Nairobi akomboka agathie mari kimumu kia andu atano uyu akaruta mucinga karathuki iguru ciana ciene cigakua uyu ungi nake nerenda giti kia gavana kanitha-ini Mbarigisi ni twarwa nginya yani igakinya handu riu nginya siasa riu cia Kiambu cirahianite andu riu ni marumanire uyu agoka ageta uyu ageta na ni mwaka tutiraninite mwaka umwe twathurwo uguo twaninire mieri 6 tukianjia bara ukarigwo bilia turaheo bilioni 17 cia county ri bilioni ikihumo reke ngwire bia bilioni imwe kihumo no bilioni imwe bilioni imwe ni njiganu yake kilomita 60 cia rami na tuture turi na maintenance ya barabara iriku iyo utiri hindi kihumo tanu ni njugu aruo muno otoria ndironire handu herwo mutumia akihoya basari cia kone 500 ni mane turaheana maita mana no stiraigana no korwo thukuru ici kihumo bilia basari yakwa ya gavana noyo ya gavana yakwa ya MP milioni 50 ya woman rep milioni around 60 wa combine basari ici ire ciothe ri ciroka roughly 20-25 billion thukuru ici korwo no turihe public school ici githomo gituike free ri gutiri mundu ungiukaga gukuhoya basari githomo kigiko gi free na githomo kiega no riu korwo ithuĩ ni turaikara thĩ tugeciria uguo na nĩ ithuĩ tuhetwo kamweke kau kihumo ri gutiri mundu ungine na thĩna bara no tondu tutireciria uguo no nginya andu aya maboci twike atia twicirie uguo tukire nigetha tugicokereria tuke tutirihe ndereti ino na tukimenyera inyuĩ nĩ atia mũragĩka mena kũrĩa Ngewa na kũrĩa mwena wa Kinyona na tugithii na mbere na gukiaraniria na mwiroreri haha riu ni kuririkanania tondu tutuire twini kwirigithia wahuna humbira nda uguo niguo turerwo ni tondu ati no wa tugiuka ni mbeca na nikuo tukira 317 hash star 317 hash megatagata ga ciringi 70 nginya 1,000 cagura box imwe hari 5 no wihotanire nginya 500 kutukira star 317 hash tukirie ni turoka Kameme TV. Aya, I'm not Go TV Stream. It's free. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Download Go TV Stream app for free. Enjoy live TV na shows kamia nane. Download and watch later anytime. Anywhere. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV. Love it. Ndaciarirwo na wathe ndi munini. Kuri andu manyararite muno andu mena mawathe. Na kuri andu angi nao metha nyingi muno. Wambe witikire ati nie ndi na wathe na ni wathe utagacenjia nie ndirigagirira ati ni ngamera maguru. I am a living testimony. Gitagwo Martin wa Janet tafari ya githima kia moyo iri korwo giuka haha ukamenya kihonia na ugathikiriria na ugateithika ni tondu ki ndikurehagira ndungata ya Ngai no korwo rario ni unduire na wi muhonoku na ni wendete Ngai. Githima kia moyo ni kuhe mundu mwihoko sema ni ndio nekekire ngiota kumenya tondu ndwari ino ni ndwari ya kinyi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca
ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki Olire August 1998. Ciuria nyingi Miaka yo ni mingi muno. Na marito utwirira kuri ajeria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjierire. Ngoro citu ni cikwendete. O kuri uri coka mucii. Na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha wiyumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithani na family ciao. Bangu ndio najua lakini mamu simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Sasa huyu ni ndugu yako akire mugabi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Hey, thank you. Nyitanira na ndagitari wa jajo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuka maundu mega. Ukiagira ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Muno makiria kunyitio geni rorege dokana nigetha tutirihe dereti eno twina muheshimiwa Liz na muheshimiwa Kang'ethe thini wa studio citu umuthere kwi Valida Fry ndeka kuririkania ati mundu gwetwo DJ Janto 254 thini wa studio na non-seas inake ni hindi arerikiriria kwinyogonda gwithagathaga nigetha agioke twambiririe kuruthia turuigirire aya na gwicende na muhotani nyambere munengererie besha na nigetha tuinikiririe dereti eno gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe wihotanire wacagura box imwe muhotani witu ihi egwitwo atia akohetokera star 317 hash gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe no wikire 72 75 70 igana meri matatu mana nginya ngiri imwe cagura box imwe hari ithano nigetha noni nake ndimutigirie makereka meri uyu aretwo Elias wa mai Hello. Hello. Kwero ate Elias? Utie na uru. We mwana uriko? Nende haha Kabiti. O Kabiti ke Murang'a. Na kwihindiri araga no thiko ici maundu ni maracenjia. Riu ora koraguga ni kweregeta gukiura kana na he gwekire okuo. Ahu ni hega. Ndari munini ndaguraga maembe Kabiti ngoka kwendia Nairobi. Koguo kuu nĩ ndĩkũĩ mũno. Twaingĩ arĩa moĩ kũhacwo nĩ magereire gũkũ gwitũ. Kabisa. Rĩu rĩ nĩ ũiguĩte ũhoro wa box? Box nĩ ndĩmĩgerete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wacagũra ĩrĩkũ kũigĩrĩire kĩ? Niĩ kũigĩrĩire ciringi igana rĩa 11 111. 111. Wacagũra box ĩrĩkũ? Ya gatatũ. Wahotana kĩ? Wahotana kĩ? Nita hotana ngiri 99. Ngiri 99. Ona ndiretĩkia. Great. Nĩ wega mũno makĩria. Ngai arogocwo mũno na Kameme ũtũũra. Amen. Thank you so much Elias. Haya. Tũgeithanirie Kabiti. Mũno nĩ tũramũnyita wega. Asante sana. Kuma Kabiti Murang'a tucoke gũkũ Nairobi nigetha tutirihe dereti no nini we ndatigira icio ingi na ukorage kunengereria kurarigana box iria wacagura to nginya urie mana to nginya urie igana to nginya urie matano oigu ambire umana igana ngari aki ucio ngi nake ni 99 we wageria munyaka waku ya ukorwo kihotanira ndena tunikiri dereti ino na nigetha tukorwo tugikiurania what next now Kang'ethe briefly na ihenya is this government incompetent? Turonire MPs mahituke finance bill na githuri iracokera thihe president irakira turona ministers ninge marahura mundu akiuga ko ndi competent ni ugai jeherio maraha tuothe then
ona ungianjuria akohe kiugo kingi iguru wa incompetent reke ngwire gutiri kindu githoni ta kuneo watho wewe no uthondekaga watho uthie bunge uthondeke ucoke witwo ni president uikare thutha wake aige ni eheria ndegucaina na muhure hi ni inyu murari nayo mucoke mumuhurire hi haha thutha muikarite haha thutha twina thina wa National Assembly tondu thina wa National Assembly niguo ukuite mbũri niguo atukinyia haha kwiragwo iguthua ndongoria ndikaga atia ndingikinyira nyeki thina finance bill niyo yaturehe haha ni ndironire ni mararengire budget na 346 billion ni wega kurenga nigetha weherie deficit ino ya budget tondu wagia na deficit ukurura over pending bills thiini wa mwaka that is the budgeting process no riu ona tukiheragia tukireduceaga budget itu nigetha tukorwo tugiikara within our means ri ni wega tukierana ma gutiri hindi tari ungirihia mundu igoti kihumo na ndari na mbia cia kurihia igoti mabũrũri maya ma Asia ri maria mahotire kweherera thina uyu wa igoti ri maingi ona maria turerwo ni president a Korea ri mambire kurehe industries kabona mundu arihwo 20 ni kiganda haha industrial area no mundu ucio kihumo akorwo na mbia cia kurengwo igoti ririku riri no riu urarihia mama mboga urani 200 na muturaima 120 dra make sense koguo twina thina wa incompetence na mundu ucio ararenga igoti nginya ria maguta ma kuruga so koguo incompetence of the highest degree haha national tondu tari wathi kuria county ri kwaria mari urathi ugakora ni ma budget ni yoka no budget itu ngirora ona ya finance bill ungirora finance bill ya county hena maundu mamwe very unreasonable tari makurihia uhoro wa health thini wa licenses single business permit iyo riu niyo turatindikana nayo nigetha tweherie tondu ona ndimekaga sense kurihia mundu wa well-being uhoro wa thibitari no riu warora kihumo ri ungirora finance bill ya county na ya national ri aria county ri ni mararora muno wajiku wa kawaida haha national mundu thaici ungirora nginya mugate uria uragura supermarket kiumo mundu ucio nerenda ku tax nginya mugate ti sukari ti maguta ma kuruga kama nagenda gwitigia ki aya ngwiciria ni mathoma uti mundu thomaga na riene no uti kindu kiuta thoma na riaku wetire muhesh na nyumuranga niki na niguitu gwaitanga niki morania na Nyeri kai mitene ciria bia kurwa na ndigwa toguri tamambia guikaniria ciugo ningi Joy ifa god yamenya niki kirathie na mbere ngwenda kuga ithwe Murang'a na Nyeri turi arata na turi athoni maundu-ini maingi muno andu a Murang'a ni marutithanagia biacara na andu a Nyeri ni maguranagira na ni kwega tondu okorwo ta Nyeri no akiona ni tuhete munini wa bururi nake munini wa bururi no akiona aguranite kuria gwitu Murang'a na kwagwo ni gukora maundu maingi na ngwiciria kwina bite bugiririo iragithi na mbere na toguo wauga ngwiciria nani no muhituko ndironire muhituko wa uhoro wa njohi na tuge munini wa bururi ni aruire na njohi na no ndute wira njuge ni hindi ria thiete macinani ni ndona kwina change nene muno na njire mbeu itu njithi ni ngenete ni ta mutongoria wanyu na ni ona ni ndiri o mundu mwithi riria nguthi ngakora andu mesoba ati muraraniria rimwe ni urathia rucini ugakora andu acio ni manyuite koguo ni kiria ingithura muno na kiria inginyararithia muno ni mundu ungirugama ecirie no tucokererie uhoro wa njohi angikorwo yo noyo biacara itigarite ngituhe igoti gwiciria ni wega gwiciria undu ungi na andu aria mena meciria mau gwiciria hau niho harwa irokira gukira na andu mena migambo ya kuga irabu cicokio ndimwire ta mwaru wa maitu ta muru wa maitu rekei turikie uhoro ucio tondu deputy president ni aratuteithirie uhoro ucio tukinyie hau ona ndingenda tuwariririe tondu njohi ni thu ya Murang'a njohi ni thu ya Nyeri njohi ni thu ya Central ona ni thu ya bururi niranina mbeu njithi itu maundu mau mangi ona ni ndimaiguaga tawe koguo nani ndikuite murarekereria bombshell no tugietereire bombshell iria turarekereria muno kuria Murang'a ni utungata uria ithui ta Murang'a county turahe aikari a Murang'a bombshell yauma kuria kwa governor nie ndanyita microphone ni ndirahota gutariria muikari wa Kinyona ngamwira ni wekire wega ni kuhe kura ciaku tondu nie bombshell iria ndimagwitheirie ni ndimakire barabara
tungikuruka kuria ndugamano kuria hau gacoco hau mukore tungithii uguo twambatite hau Kamung'ang'a ni ndimathondekeire barabara tungithii twambatite uguo haria ndathio location o sub location haria Kamukabi njira ya kuingira Kanjathi guthie na kuria Kahuro ni ndimuthondekeire twambata location ya kuria Gikoe nakuo tugathie ni hutitie njira ya kuingira Gikoe guthie Giathuku guthie kuria Muthiria Kiangai tungiambata tuthie Gathuki-ini andu a kuria murimo wa Kinyona ni turanyitithanirie andu a Kinyona na andu a murimo wa Kamukabi ni turakire ndaraca turite einitwo campaign miaka yothe itagwo kwa warimwe na kwoguo icio ni bombshells iria nie ndirona tukirekereria kuria Murang'a cia mawira maria turaruta twina ikaria aitura ri haria haitu ritagwo Foro mathondekeirwo dispensary kiaga kurika ni ndirathire ndiramarikiria dispensary ni ndirandikirwo nurse na kwoguo mweri uyu ukirikirira tukiambiriria kuga mweri uyu mweru megukorwo makirigitirwo hau andu aria mekuria Mununga ni muririkanaga ndamwirire andu aitu matigucoka kwenderia makiuragirwo taru kwina heho kwina mbura marendagiria kuria barabara ni ndiramathondekeire market no icio nicio bombshells ici ingi uraigua icio no sarakasi na gutikiagaga muguruki thoko-ini west briefly ndagikemwe ni ndatigia peke yake okay na ni njuge andu angewa tondu nio matumite ngoro ndi haha thiini wa mwaka budget ya mwaka uyu twina thoko iria turaka thaa ici ni twanjitie na ni irakirigirwo ni iranjia gwakwo ni ongoing ndina stage ni ongoing hau kwa Maiko Town thibitari ndirarikirie renovation ya Gewa Health Center aggregation park twi 30% ni twanjitie kuria na tukandika yuthi ingi muno barabara ya Ngenia ni turarikirie ECD ni ndikitie Ngenia ECD Center na Nyaga ECD Center darasa ni ndirakire kuria Kiambururu kuringa Kigumo ni ndirathie kurehe thibitari kuria mwena wa Kiambururu ni turenda guka gwaka this coming financial year ndina kindu gigwitwo library ndiraka iyo ni single sourced ndina partnership na Nation Media Foundation ya million 40 koguo ni hakwa thaa ici ndarora uria tuthiite na andu angewa for the first time ngewa na ni ngwira maita mate kunyihira matano maria njukite haha niyo ward iria Kiambu ina budget ya milioni 850 twekira indo iria ciukite ina budget ya milioni 850 twikirite nginya aggregation ya milioni 600 koguo ni ngenaga na ngaiga kamweke gaka ni mwaheire tigakwa kwiyata kuga ati DMC uria mwega muno asa inyue ni inyue mukuhe maxi na nie njugaga ati tutingiteta o niguo wira uria ndetirie wana siasa no siasa ngacirehe 2026 2027 kwa ihinda riri eke ngindirie nyambe ndute wira no wega muno makira moish thank you ntwariki ako na kaundu uraigwa ndungia kuga na second that ni gwenda gucokeria governor itu ngatho tondu thiini wa budget ino turathondeka ona tugithondekaga barabara uguo ni twaugire ni tukwenda andu aitu makorwo na irio cia kuigana tukwenda andu aitu makorwo na mbeca na kwoguo ni turahotire gwika public participation na kuga ni tukuhe aikari aitu a Murang'a mbembe nigetha na thumu nigetha mahote kurima tugie na irio citu cia kuria no ngirikiriria ni ngwenda kwira muikari wa Murang'a nie ni ngumuhoya na gitio kinene muno tondu ndanaheo ka opportunity ga guserve Murang'a county yothe na ndarutire wira wega na Mheshimiwa Sabina nie ndimwire Murang'a gukoragwo thayo Murang'a tutiri andu aria akwanirira maundu maitu tuciraga tukirite na tugathi wega kwoguo ni ngwenda kuria atongoria othe tunyitanire turute wira hamwe tutige manegene na tutigirire ni kwagia thayo aikari a Kigumo kuria Gacoco ndamuthaitha ringi uhoro ucio urathi na mbere ona ira no ndireigua kwina tundu turathi na mbere ndamuhoya tugie na thayo tuikarie thayo itura riu ni rio ritu na tutiri thama thank you very much asante sana kiumo tukiuma ni wega mundu agatiga ni wera na kuria matura-ini ati umuthi ni kwina Thanksgiving ya kuria Nyaga secondary ndimethithirie muthenya mwega na arutwo aria hete sponsorship ya kuria Nyaga Poly ni megukorwo makigraduate mweri wa 8 arutwo 40 ndiraheana o mwaka full scholarship joke ngeithie mundu gwitwo Triza akarugo haria na Elda Kamwati na Ankang'ethe
acio nĩ andũ ingĩakũgeithia haha no kũhie Aya. koguo thank you muno, asante sana watu wangewa. Thank you muno. Thank you Muhesh, acoka Murang'a mageithie, acoka Kiambu mageithie na otauguo twakirwo tukwenda thayo ni tondu bara ndiri mwago na kwihinde maugire bara ndiri mwago na mwamiona ndikoragwo njego na igwa Gen Z me farafaratia teme ku ni tondu kwina mwago no igwa kuri andu magitete mio yao ni tukwenda thayo utongorie naguo uthikiririe uria Wanjiku arakienda ni tondu ni itoga cia new by the way we igwa we ona ko we president by the way utari na kura ya Wanjiku ndungikorwo wi hau koguo tuthikaniririe na tuthondeke bururi uyu nigetha wagirire gukira uria ukoretwo ukiri kwa ihinda riri ndenda kunengereria no ni Mwarome na DJ Janto 254 na nigetha tuthie thiini wa ikereka ria kwivarita na non season gaguririkania ati niwe watigwo na mbeca ena mbeca cia mathaa meri na ni kuhitukira njira huthu muno makiria star 317 hash ikire gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri 1 box ni imwe ni ithano cagure imwe na no wihotanire nginya ngiri 500 kuhitukira 317 hash gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri 1 ucagure box imwe wihotanire mbeca weekend njega murori magukumia mutindie thayo no ndugathie handu nigetha na Kenoni ambe agitutereve tumenye niki agitwariririe ngai njega. Ukihitaji rafiki unipigie na nitafika hata kama simu hujekata. Akifuani mwangu nitakuliwaza na nitakesha nikikulinda ukilala. Najua